Kambĩini cia kũhĩtahĩtanĩra gĩturwa kĩa ũmbunge gĩa Kiambaa nĩ hĩndĩ inyitithĩtio thing'a o mũhũranĩri akĩgeria kuha mũingĩ ũrĩa ũkamũikĩria kura hĩndĩ ya gĩthurano kĩnini tarĩki 15 mweri ũkĩte. Ahũranĩri aya matongoretio nĩ Njũgũna wa Wanjikũ ũrĩa ũrũgamĩte na tigiti wa UDA nĩ morĩtie thirikari gũtigĩrĩra othe nĩ maheo mĩeke ĩiganaine harĩ gũtabania kambĩini ciao, na onaguo mũingĩ ũheo mweke wa gwĩcagũrĩra mũtongoria ũrĩa mekwenda hatarĩ gũthing'ĩrĩrio. Na gĩtĩo matigatũ intimidate ta ũrĩa kũrahanĩkaga na kũrĩa Juja, matũhe equal playing ground na nĩgetha to ensure atĩ andũ othe a Kiambaa nĩ magĩa na opportunity ya kũmeet na mũmbunge wao na arĩa megũcagũra nĩgetha atuĩke mũmbunge. Wanjikũ nĩ orĩtie aruna ake gũtigĩrĩra nĩ manyitanĩra harĩ gũtigĩrĩra nĩ mathingatithia thayũ hĩndĩ ya kambĩini ona hĩndĩ ya gĩthurano, gũkũ makĩonania mwĩhoko wao na kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka gũkũ bũrũri-inĩ. To comment IEBC nĩ ũndũ wa wĩra mwega marutire kũrĩa Juja and standing with their ground because it is a constitutional institution ihetwo power nĩ katiba na nĩ Wanjikũ mĩhete power ĩyo. Koguo ũrĩa marũgamire ground ciao Juja na makiensure gũtinagĩa ũkora, we are also hoping ona gũkũ gwitũ Kiambaa they stood their ground, nĩ mekũruta wĩra ũrĩa mahetwo nĩ katiba ya Kenya na nĩgetha mahote kũgitĩra na kũensure nĩ matũhe opportunity na equal playing ground tũkĩka ciaca citũ ona hĩndĩ ĩyo ya gũikia kura nĩ tũkahe opportunity ĩyo nĩgetha andũ aitũ maumĩre moke maikie kura. Akĩaria hĩndĩ ya kũheana mĩberethi ya maĩ kũrĩ aikari a Kagongo, Wanjikũ nĩ erĩire mũingĩ mamwe ma maũndũ marĩa atanyĩte gũgeka angĩgathurwo gũtuĩka mũmbunge wa Kiambaa. Kuru maitũ ũrĩa makirwo 1963, you can imagine atĩ thaa ici ũrĩa twabundithagio thukuru tũgĩthomera kũrĩa gwitũ gwĩtagwo Atatha primary, atĩ ciana o Friday tũkerwo tũkue maĩ na kabũyũ. Even today mathukuru-inĩ maitũ rakora ciana ikuaga maĩ na kabũyũ. It is so ashamed. Kameme TV ngĩthiĩ na mbere na gũkũgũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wanjikũ wa Wanjikũ.